kindu kire kira tumanya de guthie durite de guilty tondu dionire ginya haria hurukio undu ure uratumire uraninire hinya muno nikune uria ginya kaburi gake karekereirio nikio ndiroire ikinya riu ria haraka tu tondu ti undu ndirabangite no ndiraririkana bado anniversary yake ihakuhi ndiroe ikinya riu ria ugathi tu jigirire ihwa ngoro yakwa iganire ngoro yakwa tu iganire tondu ndurite uguo ndurite ndina kindu kiuru ngoro nikurigwo ndiakinyire haria thikirwo uguo kaburi gake ndiraiga ndirekire iratu icio ndiraiga ikone nie. Ino ni Tempaya TV jorua cia rũrĩrĩ. Ũhoro waku mũrori wa Chemi Media, Tempaya TV na Mushene TV. Ni harĩ twagagĩtwo Joe the Big Boss. Na gĩtio kĩnene kamwe tũkĩenderete. Haha thĩ hekanya mũkandĩkĩtwo subscribe. Kahihinye nĩguo hĩndĩ ciothe twarekereria video ũgakoragwo wĩ wa mbere gũkĩona na tuge nĩ ngatho. Na mwena ũrĩa ũngĩ wakwa wa mwena wa ũrĩo twĩna Jaba reke nake akĩyuge. Yes, we mwega mwiroreri, nina nigagito adu wa mwagi kuma uko uko wa Mushene TV. Togo mwura kio na mudanya wa mwode, nito wa gishoka, heo ambu, kanore mwuki mwuna anagia momo. Nila tuko oto gitele tade to, imwe, igeri. Nini? Na tolo kukira kwa mwushie, ogo sheru li mwe meri na mwushie mwe gari. Wambu tukunyite, uge niyo lige, uko uito. Okay, ndakera muno nigucoka ringio haha Mushene TV. Ni drone ni munyendete na ni mwiroragira Mushene muno. Gaito murathime, andu arya meruraya, andu arya marahurire thimu. Thank you so much. Goku nduka njaga Mushene TV. Niguo. Na ni doko ringi. Niguo. Eni. Ndetrono ya uguo twikira video ri. Ora ni ndatukanirwo. Yeah. Na bane na eki urathi muta maka ginya wa babas arya nene ma big boys marya manene ona mone ma urire thimu muno andu arya mena twana tuigana tanie no tugwika tu maundu taingi thank you muno ni kunyamukira na njire yo na arya bado maigana tani memenete mutikagerie kwimena twi sawa andu ani matwendete muno ndire na ndo ngingiuga no ndimucokeirie ngatho to muri ingi ndigota kumucokeria ngatho mundu wothe aranjiroreire ngai to murathime no thi na mbere na kunjirorera niguo eni ndo ngitwakire na no akiugire ndukiro rakio na mundu na ni wakiuga thimu ni cingirite kwina mafanikio to andu mabeye gutuma vitenge kala kwina mafanikio na bana ne mara yaga jikire nguo no gutumithia agiko ngai igite nguhika ndina gitenge I'll do it yeah kugo tu na mundu gwitwo mucere ha tu haririe tugathi kuria mucere eh arusi tunayo arusi tunayo niko gwa dora ma kumerageria haria mata koguo no kidogo eh ndugite te arusi tunayo no ngone ngwika kaundu kegie maundu macio no mwaka mukamenya ngoko ha ndimwire ni kuna yes tukigwa mukimaka niguo niguo wambu gitumi kia tuke ha muthenya wa umuthi twitire mwiroreri ona agitwirire mwerinya mweri ungiturorete ni wakona kindu gigwitwo anniversary na mundu ugwitwo murimi uria wakuheire ritwa momo na tutaririe ndeto iyo tureciririe uguo turi andu anini uhoro wa anniversary ya murimi ni ya mweri inyanya na gugakorwo gwi Sunday kuguo ngikorwo wi murata witu na ngikorwo wi kirinyaga mwana mundu mutungu mukamenya is me momo munjeterere ni ngoka kirinyaga Sunday na mundu wothe murata wakwa mundu ngienda gutu support mundu ngienda gutuikiriria ngari mbia cia maguta ma ngari wakiona uria kuhana no tucokie ngatho na no tukene undu ucio wakinyanira ya kuguo inyuothe mwi welcome mundu ngienda gwatutwara
na baya kwa nengu muhe azimo niwe tutuwekia kwenyitanira tuthie tutosokie gazo kafurine na tomuririkane ni harea ana aduta nie kwaza na aduarea mamuedete turirikana muthenyo osio niguwa raki nye miyake nana kamuira turifaga odo ugeru usho egine ne egi odo osio ya Nema kiria mami yake nana kuma murimi agitutiga nani kiraki gwa igwa gona riria kiririkano mathie tuthie tukenerere kana tuthie tukiuge at least murimi niekite kaundu impact ni kana kare he change miturire ine ya andu gina thaa ici turakiaria ni wakiona onake ni onaga matunda ma murimi gina thaa ici akire haha na aiko ni gukwa agitwerethera makiria uri gwagithio na ngikenda wi hau urenda gukahanda ihwa warifani wa Kenya boshi yake ni cigukenagia Yes ne akoro kyariria na mudu gwitwo wambo niguo ifanga ni urenda gukinya kirinyaga ni ha okiriru thure gukina direction uri agwa ikorwo yes wambo ndo ni marori agitumi kene ne miake na na ri no mbere ine mutirathiaga mutira nikikira kuguciri kana nikikira tuma wende guthie kindu kire kira tuma nyende guthie durite de guilt de guilty tondu dionire nginya haria hurukio Udo ure ura atumire ura nini re hinya mono nikune ure ginya kafuri gake karekere irio nikyo ndiro ire ikinya riu ria haraka tu tondu ti ndu ndirabangite no ndiraririkana bado anniversary yake ihakuhi ndiro ikinya riu ria ugathi tu jigirire ihu wa ngoro yakwe iganire ngoro yakwe tu iganire tondu rite uguo ndurite ndina kindu kiuru ngoro nikurigwo ndiakinyire haria thikirwo uguo kafuri gake ndireiga ndirekire iratu icio ndireiga ikone ni hari adi harekereri uguo di na kena nikio kitumi kiratu mire jo ikinya ria haraka thie angikoe murata wako please de arata ingi muno ginya cio meja foto support tu undu tugakinya kiri nyaga tuigirire iwa na ni tugakorwo twi o ni tugakorwo twi tu what ni tugakorwo twi oni Mucene TV muno ira tugakorwo tugika muthenyo cio wa Sunday ya tukamahe update na nikirinyaga gatugura ya nikirinyaga gatugura yes ni jandra ni yana mamu wa murimi narago na kene akoro agikuthiri ni by the way na kene yake da guthi kuigira mahwa na tana kinya haure nyabe ngori atiriri we kumania na hinde yo mwa murimi ahuruka ni murimi waneria na mamu wao kana muthenyo ucio nire mugacemania nake ni ngwiciria muthenyo ucio nigu tugacemania nake ni ona ria muico tuonanire nake ndamunire mathiko aria maikaire ndari haraihu nao ya kugu ni ngakena muno tukiaranirie nao muthenyo ucio tukiigirira ihwa tumenya the way forward undu ginya tungihota guteithagia kana kau gake ya mudu gutwo wambo wihano atwirire gina some of the light moments mwa giko mugice muna mudu gutwo omurimi no turikanie handu mwana thi kana mwana spend time nake no kiguwa yani mu yani moment mwana sia nake no tuhe incidents ta igiri uguo uririkana gina wo muthi moment siere nyingi njega murimi dari ona tungihita ndirie nake tondu ni makitanagia dari ngoro ya ukua maundu murimi ni mundu uri ungikwitirie muno acoke mutheke ndagika ya muico kuguo wenda kuwa maundu happy moments twathiaga handu ongorwo turathi handu haraihu akaingira supermarket akangura snacks ni nyendete kurĩania iyo niyo happy moments tutingiathire handu ona ya andu angĩmajitawaga chocolate ũnjitawaga chocolate nĩ wamenya harĩa ũrĩ tondũ twathiaga andũ no makangĩangũrĩire snacks tũgĩthiĩ na njĩra tũgathiĩ tũkĩrĩaga story ona ongorwo nĩ tũhĩtanĩtie tũthiaga kanjũĩ wambo ingũrie ta rĩu gĩtũmi kĩa kũngirĩra nĩ kĩ ngĩkorwo na nĩ ndarikĩra twambĩrĩria na mbere na story ya nyingĩ nĩ iria tũkorwo happy moments ona ongorwo andũ nĩ magathiaga ũguo magathukania kidogo no nyingĩ nĩ iria tũkoragwo happy moments ya na warakorwo ho murimi murakaru nginya kiwira arakarite ari mundu hana ati ni hakwa ora murimi kurakara ndigi ndona murakaru riu no ni riu ni akira ndaika nini no ni ihinda riu tuikarire nake ndigi ndona murakaru
tiga kurakara na ndi ndaigua kijana arario ni mutwe ona ndamakire muno kuigua arwa rondo akoma thibitari twinake na ndi don akimerio na ginya maramoja uguo uri mundu igua ni arario ni mutwe handu niki ndamakire muno ni kuriguo ta mundu arwarara na ndaika cigana ndi don e murwaru kana ona akinywa da ona kana kijira ndaigua wega mwiri ya ucio mwemi akoragwe mundu wa muthemba ucio ona mugihitanirie ndari ngoro ya kuiga marakara apana ndingiuga muthenya ndamunire e muraka asatire na turi hau hau kirutithania wira nake ni hamuona rimuka hura ndaci ngina inyu mukirwo kamoka gwa wa na ni magina reception ya mafansi ya kire iguru mugathumweka ndaci iria ndaci ngina umuthio ni uririkanaga tuetetwo safari park tuheagwo award uburu ruhuritwo muno koguo ndama rere yabere kuingira ginya safari park na tukina na tuki tu adigi muno magitwitikira riu ni ndaci iria ingiuga twathiite safari park ya adu ni maroria atiri haria mwena wa comment section niki kiratuma twambie guthotha maundu ma murimi na ni ahurukire tutikire kia huruke na thayo adu tacio ngimera ati adu tacio ngimera ati muini ndariganagira ona ngo ni miaka igana muini wothe tau ni turirikanaga a George Wanjaro tau ni nyendete nyimbo cia Sam Kinuthia nyimbo cia Makibi James ko tutimendete tutingimaririkanaga arugwetu wa Jerry andu acio tene muini ndariganagira anyway ko atiri hindi utangimuririkana we wi hau ukwambie kuganga anga atia anga turamuririkana niki akani mbeca turetha no turathii kuririkana ni gitio giake yes gitio kia mundu ona imukuo kimume tuthutha no na to tha ici turithia go guo tukimuririkanaga I kuguo we na nia ya kwandika comment uru ni we wiku ni ithwe ni ithwe twiguku no mwaka turirikane murimi na ndakariganira ngoro ini citu yes reto homo ni murimi wa tide we koraga handu ni wetirwo event murimi akarakara reto wa momo ri ni wana rea rea imire na waka half ni hadu atimadhi ita mobadha magikora na atumia atugu atumia siyo maki meranejo emu tiede ete momo taidwe mwere miki odoki uategeke muigira hakirine siyake akiugano edhe modo mutu ugoge fitiro ebo inero kuogo nini dadhi yaga hadu gero ne client momo ni wetu reda okewe wika mwere mini arakaragia ni odosi yomono ginyo dutore hanire igoro ginyo duda registere retwa momo tondu ni nie ngitagwo guo tondu angia githire rori icio nene riu niguo tuheana ite ngi register retwa riu momo no to gicokire tugiteanirio ndu ucio no retwa retwa momo ni go registerte ngiigwa mundu uratumira retwa riu yes ngiigwa mundu uratumira retwa riu no ndimwera ikinya na tiria gambut yes yes not a gambut no dimwera ikinya inene to ni ndaregistered ditwa riu tuthukanitie muno nake riu ngicanirwo ni muthuri ungi nake njaginya kuria maritwa ma registergirwo Westlands yeah we you very ya camera ini arata ku ni maragukireire kigi atuma we you asa na bane neno ni gukena marakenire marajuragie ndathire ku kira tumire de yumiri tondu andu ingi ni maroragi momo athire ku momo athire ku nikio kira tumire de yumiri ya korwo mukihitania na murimi no ni undu wa kawaida ehe muno ni twaita na ngagie muno muno no tugacoka agacove undu ucio tondu ni afataraga riu etha momo angi andu makamwira momo ti ucio momo ni ejajuire momo ni tumwi ucio ti momo ni arogotaga iki kathawe riu to mathi so gwicie ni andu ni manyuithitie maitho muno wathie kundu makirwasa uzi tu abui momo guo riu akabidwa riu ninge aje the arini okay away from hiyo ito maswali za muremi what's the secret where kwe ji maintain oguhana by the way ni ndiendete muno hakwa na ni nyendete gwikira wega nikio gituma jikare ugu ndi mwega ya we wiende no te gwikiraga wega good to go Magdemaria mone lambo tu semali tia na le oko wi mudu jovio oko wi mudu jori yari oko wi mudu mukenu nika to gitu magiro na gitu magi
imagine wotire kindu ndumagira we ara mujwe githe ndumagira sai ni jikande mundu mukeni ndiendete kurakara ndiendete kurakara igira ka ni jugu athakame yako ya samuka but ni jira ngai tu anyongerere gikeno kingito ni nyendete gukena ya ndiendete marakara ni niguo ya na a lot of comments gina mona wa TikTok mureke juge 80% ni adwa muhiriga uyu wa Sara mara comment makiuga gina wi muthaka gina uri uga makeup yaku kihakite who is behind all this beauty you have nani huko dress ni ni de dress aga no makeup ni nito ni nyedete horo wa makeup muno ona ni ndire hikura ka undu ka kuhaka andu ma makeup magithia andu napenda makeup sana that's why no giuka kwa kono isirie ni beauty shop ekuo yeah no ni nyedete makeup besa nyigio na sia kuithiragira ku makeup ine ma serious comment section ine no ya don makorona positive na negative thoughts kwa mwamara ugaga nataka wambu lakini akue labda amesuka nywele siri no unaweza shuka nywele hapana mimi siwezi shuka nywele na gugira o ringi diedete horo wa njwiri I like short hair na diedete horo wa nguo na no ngucokero ha ringi no no jikire nguo ta ithatu gucia official no ni ha kwa mure wako diedete nguo no kugiuko ndu ingikira ri ndingire agwikira yeah so ndu nuka ukaga Hidio getore haa nuwa tutariye initiative uinayo ure na kumia pigigi ya aduare me society ni ya titodu ni ya nenele kehudhile lituwa kune neha ni ya nene gina nema iwa adho niko kiumira kwe public na gina hea comment kwa hea comment hidio nile na akiuga ee nakanaka 13 years na atariye gina kiroshi ya kekari na more than 58 kgs na nema unawami ya kai kumina etatu akona riria we yumirie na ukiarie horo uyu ri kana ka at least ni karagia na kaundu karia gakwitike ati ginatha cini karau majana gakathaka ta ndu ari ngi initiative uyo ikinyite ha so far to ntwa kiona ati ndu ri ura mbere na andu ni maraki yumirie ati makoba magi wisirie to kome breria soon tondu ni horo irwo thimu nyingi ni andu aingi piu ona ona ngati andu ugu ndireciragia andu atano ni andu makiria andu 10 riu ngwiciria ni tugwetha handu twetane by the end of month itari thiru twethane tumenyane tumenye uria turi aragia kuria turi semanagia uria turi teithanagia ngwiciria tukwambiriria soon as possible tondu na bani drag you ni andu each and every day koguo ngwiciria soon we mutungu ni gucokera namba ciakwa ringi twethane niguo tumenye gikaro kiria tukwambiriria niguo tusemanagie tuteithanagie muturire niguo yeah Hadu ni makoreto maike niyo niwe aja wa furudi Amwe maroria emo mwagieda kushera wuku ni yari passport Passport didi no neguwe ya Dira nedwete to interview BBC nyumeteo haha Na nabane ne adume Burundi, adume Rwanda, adume Mozambique Ni mara horire thimu muno Kuhu no mwigwe horire thimu yaku magara Kuhu nejwe no wokio do igi magara Ya Tondu andu ona ku bado ni marenda bado ona ni no jaririe andu mena ku atu ngunyumite Kenya niguo ngore andu angi atu ngume mafururi mau riu tukione to dikoragwo ndiri o wika kuri ona ngi ya undu to ucio na tukiga ni kurikiriria no nyende uheane namba mundu angi anda gugikwariria na about event yo ya murimi tucoke riu tukurie riu wita mundu gwitwo Wambo WhatsApp all right Na baya kwa hedwe mura igire dira ya miugire na ihenya Oya karamu haro yore 07 0721 528587 Dika aneda higa na ihenya 0721 528587 Nyoko uginyira, ekora weyoni dhimwe Maretu wa mago kau Maretu wa mago kau, Janet Wamboi Mungai Ehi ya duna maa kwa oma kiyo iya tere interview kiado interview tu kiana haria tere he no ndu ikure tu ye no ndu gute igetire we rega kuwekwa interview reke ngwire dukana rega kuwekwa interview ati ni wana ati acio interview ni mateithikaga interview ni teithagie mundu muno tondu ikunyugutaga handu hari utarekora
ni tareu ni menya ni tena rata ingi muno me US ginya ngi maraja ni mekundehera nguo na bane ne horirwo thimu ni andu me mafururi manja kogo wewe yugaga ngadikwo video agado umenyere ni uri mucio wina nguo ati acio ene video ni marateithika no ukoraga ni wateithika na njire ngi ne negukira andu acio interview marakwitagira kogo ni ndakwira we urega uhoro wa interview ukora ugitera opportunity nene muno ya Ani ora si dia ri kite go kinya hau ya kinete ro si dia te no si dia te kitire di ugo aha da ne tro interview nyinge ginya si citizen ginya KTN na tamakandikire ya thito ri eno irathire wa adu amucene I salute you ne ara mujikitie dagika ini no na murathime na nyamo yanyu ithie na mbere na kuonu ne ndiramakire nyamo yanyu onagwo mafururi maingi muno yahuragirwo ni andu me Europe angi me Qatar angi me mafururi manene muno ya ngime German na banene we German ni muonagwo muno koguo nyamo yanyu ni the best ni rororo muno ni andu keep it up ugera ugera mundu atia uria ugera mundu atia uria rigi a go support ye kana mundu rene uria rigi a go support ye mu yanje mundu ngenda ko ni support mundu ngenda ko jita handu advertise kindu giake no hote kindu ta migunda kedo tamutu na baya ko ni ndamiga hau advertisement no nyenda uti kindu kie mundu itangigathiriria na kingire on market ono ngo ni mugunda mitu oguo kindu kindu ogiyo the ongenda ku marketirwo ni die dingirega no twethane na baini yo ya mundu ko to wambo coming Sunday tokyo muna yo shogai ko we wa ukiagirira ngai to iye bahoyaini yes na amoda tukiho kiendai niguo nebo kiagirira okay na kiuri gikihe mundu rori kie he handu moina na akaha kuno kiitia kigwa thauti yaku na ni aroragia nyimbo ciaku cikoragwo ku riu ni tondu ni dagi ukani ni mukinya wa marua ri ucokeria kiuri gikihe ni ndirenda gucokie macokio ma momo macokio ma rwimbo rwu ma momo tokiririo uguo no ndirenda gwicokeria atari mundu ungi ukugera na hau njira atikawa ni mwenyewe koko mwetere masokio ma momo me on the way coming yeah lau tu ha masokio ri aha ni mwaretie na family hi ka mukage na agreement ya gucokia masokio macio ni tukaria nao muthenyo cio Sunday metikira ni sawa marega ri ni no ndute rwakwa rungirura kuruanie na mwire wakwa to muhaka ati hutithie ati masokio me ma murimi no ndute rwakwa kuringana na mwire wakwa yeah koguo ndingiko ekini affect ati ona magirega no te kuruta kuringana mwire wakwa who to go sure yeah siko cha kushia mwisho mundu gwito wa mborora kamera no ngeithia mwiroreri no kimere ma subscribe to ika hingi mwiroreri ida kugeithia ringi u subscribe Mucene TV the place to be na muthenya wa Sunday mundu othe urigicirie kirinyaga mundu winyiri mundu yebu mundu we hakuye muno na kirinyaga please tugacemania tha inyanya oguo tu tuhoe tuigirira mahoa tuikarania na inyuo o mathaa maria tugaikarania na inyue tucoke tuthie theitu ni akamburathima ni gutweterera na muthenya ucio kinyanire na we urenda gututeithie mwena wa maguta no unginyire no tucokie ngatho na ngai twakurathime ndiri na undu ngiingiuga ndimwendete inyuothe Mwiruri wa Chemi Media, Mucene TV, Rohamwe na Tempire TV. Tuwasoki ya gado. Ino yuma just a follow-up. Mutika kirigwa kaiturekire one part of the story. Na kumogo kukua Chemi Media getuwa Nyawira o Wagisemi. Na kumogo kukua Tempire TV ni getuwa Joe the Big Boss. Na nehemu tutoba hiyo nake mwari wadhirako ni mwere kiriwitu mweno uriogi. Gina hidyo kitu kirekeleria dhene mewe yage. Gawa mwa kuradhime. Nore wothe urikaga kurwagirira. Santini. Na hau to agithie gukikara mundu gwitwo mundu murimi wa kahafu. Kituhutie karwimbo kamwe tugucagurwo uguo tukihutie at least yo like duet tukimukugwera. Ndari ligana karwimbo kamwe bado edete muno kaina gwatiriri. Na kweri wendo wi murio. Na ni mawendo wi sama. Korwo ni ndo iwiruo wendo. Digeo hanetie naguo ni dasamanetie na waru ino
tore sukuru toge doma geti diro kaiti diro kare arume gemenya gwa thukori mwe geti diro kaiti diro kare arume rwathia goguo. All right, bye. Guy, are you serious? Not take emotional. Talking as kia korela me. Ino ni Tempaya TV, jorua siarorere.